Ndagĩtarĩ William Ruto andĩkĩire mũnene wa borithi akĩenda thuthuria ũrĩa Echesa aingĩrire ofici-inĩ yake na andũ matoĩkaine nĩ maabithaa arĩ kwa ũgitĩri mametĩkĩrire kũingĩra thĩinĩ wa ofici yake na gĩtũmi kĩao gĩa kũingĩra ofici-inĩ yake. Ungumania ũyũ watumũkire rĩrĩa maabithaa erĩ a wendia wa mĩcinga kuma bũrũri wa Poland monire ta makungio wara thutha wao kuga nĩ metirio mũigana wa ciringi milioni 11.5 nĩ Rashid Echesa irĩ marĩhi ma mbere yao kũheo kandarathi ya kwenderia rũhonge rwa mbirarũ mĩcinga. Hau nĩho Echesa aikirio ngono na thutha ũcio gũkinya igoti-inĩ na agĩthitangwo na mahĩtia ma gũthondeka kandarathi ya maheni na agĩcoka kũrekererio na bail ya mũigana wa ciringi milioni 1. Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ maabithaa a ũthuthuria matindirwo ofici-inĩ ya Ruto magĩthuthuria mbica cia CCTV mone arĩa maingĩrire ofici-inĩ yake. Rĩrĩa ũthuthuria ũyũ ũrathiĩ na mbere, rũhonge rwa mbirarũ naruo nĩ rwĩyeheranĩtie biũ na ungumania ũyũ makiuga gũtirĩ kandarathi ya ũgũri wa mĩcinga maraheana. Kũngĩkinyanĩra ndagĩtarĩ Ruto arĩ na ũmenyo oro wothe igũrũ rĩa ndeto ĩno, ũyũ nĩ ũndũ ũkũhaka rĩtwa rĩake ndoro na kũhũthĩrwo nĩ arĩa ang'ethanagĩra nao gĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.